no Nairobi rimwe nionekaga ta itari ene no Jeff Kihonia ni atiriri mathina maria meguku ri Nairobi ri ni mathina makoretwo kuo ni mathina makoretwo kuo kuma tene to riu ni ukinjuria ni ngiurio town ino ya Nairobi kana county ino ya Nairobi ko ni mundu witagwo Nyoka kana Jeff yuri othia bengi ugakomba mbeca ugakorwo na thire ko county ya Nairobi ni mundu yagirirwo ku declare bankrupt tondu mathire maria me muci wa Nairobi ni makiria ma mathire 110 billion hau ni turoka mbeca icio ri itinatuika 110 billion tondu wa wathani uria wiku successive government ri koretwo mucini wa Nairobi o kuma riria yetirwo kanju koguo ni town ikoretwo igumirwo ni murigo munene muno wa thire hau hangiri national government ina makiria ma mbeca makiria ma 78 billion thire wa Nairobi bangiri ha mbeca icio ri ringi no Nairobi no uko ukioneka uthi wa na mbere he kigina kiheanagwo muci wa Nairobi 20 billion kuma kwi national government mbeca ici ri itikoragwo ciganite to riu ri muci wina makiria marutia wira 22000 na ni kuhuthikaga makiria ma ciringi bilioni 1.2 kuri harutia wira na kuo riria mbeca ikuoyo kana riria igoti rikurogotwo rikagukinyaniria rikagukinyaniria gikiro kiu ni turanyitana riu koguo ri tondu maundu mau mothe wauga ri ni itumi imwe cia kunyitirira Sakaja muno nigetha ndakae gukihuma tondu ni na mathina mai kuringana na statement icio wauga ri already riu ni ndi mwena wa Sakaja tondu angikura na mathina mau mothe aramataga county ya Nairobi atia niguo gugatiriri gukanigetha twethe Kihonia tumenye thina uyu jambire ngwiria ati Nairobi county to tuorania wa mbere ni worira kiuria kiria kiratuma inyueta ma Shesheni hakuhe nawe.